Wito wakwa kuri thirikari kambuni icio nacio ni kwenda kugia na utabariri oria bue maundu mothe mundu kwagirirwo maundu mothe magirwo gukorwo marigiciria andu mathomithitio na gukorwo kuri returns ire ko wa thirikari no taru andu acio mendagia migunda thirikari ndimenyaga orendia mugunda ku wendeirie u ni kwagirirwo ni gukorwo riu hari kinya rimwe riko riria riria board andu othe no mathie board no gwikirwo makinya mangi ati mundu uyu no mwaka eira uguo gwite mbere akona githomo kiiganu na gukona sheria ya gwika ati ya kukua wira ucio rirutagwo no riu urutagwo uguo kiundutho mundu amwe kuria riuma agoka kambia kuya migunda akendia angiona matiwe board ni ku riu aria angi migunda temwe andu marathi magathimirwo migunda magathimirwo nginya migunda kundu cherie tetikirite tari kundu gwa kurima ndwagirwo ni guthimira mundu thea wa neitha waneka kundu kuria kwagirirwo ni gukorwo na mugunda wa either waneka na below ni kundu gwa gwaka koguo maundu macio thirikari ni yagirirwo gukorwo na njira ya kurumagirira andu acio mbere uria hotete no kotithia andu magure ploti muoroto wakwa ni ikinya riu rigi ni tuthie twake nyumba iria andu arimi anini mangihota ni kugie na technology agure ka ploti gake kugie na technology kuri technology iri kuya gwaka manyumba ni kuna nyumba ta milioni nyumba wana kidu milioni na maintuga na nyumba ya ta milioni imwe ikugo ni guigihoya ni gwa thirikari irehere thirikari ya county technology na thirikari ya county technology yo ni murimi munini ni amukinyira